Thutha wa kuhotana cira-inĩ ũrĩa woete ihinda rĩa mĩaka 18 wĩgiĩ mũgũnda wa eka 17 na ũrĩa nĩ wa thogora wa ciringi birioni 2.8, kamĩtĩ ya kũrana na ungumania EACC nĩ coketie mũgũnda ũyũ moko-inĩ ma thirikari rungu rwa rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rwa KFS ta gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũtitũ wa Karura. EACC ĩhotete cira ũyũ thutha wa gũthitanga na kũhota kũheana wĩira mũiganu wĩgiĩ ũrĩa warĩ minista wa tene na mũmbunge wa Mathioya mũtigaire JJ Kamotho na ihĩtia rĩa kũhama gĩcunjĩ gĩkĩ kuma mũtitũ-inĩ wa Karura. Igoti rĩkiuga Kamotho ekire ũũ agĩteithĩrĩrio nĩ makomishna atene a mĩgũnda na nĩo Wilson Gachanja na Raymond Njenga. Kũringana na itua rĩa cira ũyũ rĩkĩheanwo nĩ mũcirithania wa igoti rĩa macira ma mĩgũnda David Mwangi, Kamotho andĩkithirie mũgũnda ũyũ na kambuni yake ya Gigiri Court Limited ĩrĩa yacokire kwendia na ũtonga wayo hamwe na mũgũnda ũyũ kũrĩ onjoria Mandip Singh Amrit na Manjit Singh Amrit na thogora wa ciringi mirioni 3. We filed in recovery suit in 2007 and we've been in court since then, and it is only on 23rd of October that we were able to win this particular case. The intention of that particular individual or rather company was to set up residential houses in this part of the land. This is part of the college and also part of the Karura forest. By our action, that individual was not able to construct those buildings that he intended to construct. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa EACC Abdi Mohamud, Kamotho etemeire mũgũnda ũyũ kuma mĩthia ya mũgũnda wa mũtitũ wa Karura na ĩkemwe agĩtemera kuma thukuru-inĩ wa arutani wa KTTC ũrĩa ũrigainie na gũkũ Karura. Ĩndĩ thutha wa cira ũyũ kwambĩkwo mwaka-inĩ wa 2007, we nĩ areganire atĩ mũgũnda ũyũ warĩ wa thirikari, akiuga wĩgwatĩire na njĩra nginyanĩru kĩwatho. The two parcels are estimated to be about 2.8 billion worth Kenya shillings. Section belonging to the college and the section behind us, behind you people there, belonging to Karura forest. So when the minister was allocated that parcel of land, he sold it to a private individual. We want to reassure the public that not only forest but all public land that is grabbed or illegally allocated to individuals will be recovered back. It doesn't matter how long it takes. Like this one has taken 18 years. Gũcokio kwa mũgũnda ũyũ nĩ kĩambĩrĩria ngwaci nyingĩ kũrĩa EACC ĩranĩire gũtahĩkithia ahami othe a mĩgũnda ya mũingĩ, amu macira matiganĩte nĩ mambĩkĩtwo na arĩa makuruhanĩtio matirĩ na mũnyaka. Very soon you will see us filing suits for recovery of assets on very senior individuals in government, because that one is solely it is solely the mandate of EACC, and we have the mandate to approach the court for recovery of the assets, but we don't have the powers to prosecute. Those powers rely solely with the DPP. Oho Mohamud nĩ atarĩria atĩ EACC nĩ hotete gũcokia mĩgũnda na indo cia mũigana wa ciringi birioni 4.8 mwaka-inĩ ũyũ. You understand the whole essence of grabbing properties or public assets is to acquire wealth, to acquire assets. So our main reason for doing this is to ensure those public officers who grab public assets do not enjoy the public asset that they have grabbed. So that is the whole essence of ensuring that we redouble our effort in recovery of public stolen assets. Hadini Kameme TV, Retura Kweni Bataru, wa Mwagi.